Njĩtagwo Hannah Njeri, ndĩ chairĩ wa gĩkundi kĩa wathiri wa Rentals, na no nyende kũhoya andũ a wendi mwega, atumia makĩria nĩ tũiguanagĩra tha na ihenya mũno tondũ nĩ tũĩ mathĩna marĩa tũgeragĩra thĩinĩ wa mĩciĩ, na rĩrĩa wokĩra wekora ndũrĩ mbere na ndũrĩ thutha, wekora ũguo ũrarĩ ciana ndũrĩ, ũrarĩ mũthuri ndũrĩ, tondũ kwĩna andũ aingĩ mena athuri mahurũkire, kwĩna andũ mena ciana ciahurũkire, kwĩna andũ mena atumia mahurũkire, no mũtumia nĩ aiguaga kĩrĩro kĩa mwenzake na ihenya. Tũngĩhoya andũ a wendi mwega, atumia nĩ tondũ atumia nĩ tũrĩ tha, na athuri mũndũ athiĩ aringaringe mũthuri wake, marũgame na ithuĩ, matũteithĩrĩrie tũhote gũcokereria mũtũrĩre witũ harĩa ũratũraga. Tũkaga kũria ciũria cia korwo no tuone mũndũ mũbathiri, tũgakora tũtirahota gũkinyĩra andũ arĩa mangĩkorwo mũndũ ena wendi ũcio wa wendi mwega wa gũka kũmuoya ta ũrĩa inyuĩ mwoka mũthenya wa ũmũthĩ, mwoka na indo cia riko, mwoka na mattress, na mwoka na kĩndũ kĩnini kĩngĩhota kũrũgamĩrĩra mũndũ ũcio nyũmba mweri ũmwe kana mĩeri ĩrĩ. Koguo rĩu tũgakorwo tũrĩ na ũritũ tondũ ona ithuĩ no kũhoya tũrahoya, na tiga nĩ toguo twarĩhĩirwo nyũmba nĩ thirikari obici rĩu mĩeri ĩyo ĩkĩrĩ mĩthiru. Tũkoretwo rĩu andũ a wendi mwega agoka rĩu kĩrĩa wona kĩnini we nawe nokĩo ũrathiĩ gũcarĩrĩria acio nakĩo, nĩgetha tũhote gũkinyanĩria mũtũrĩre witũ. Metagwo Face of Kenya, na angĩ megũkĩte nao nĩ aya me haha thutha witũ, na wathiri wa wenzangu, na no tũmere marathimwo mũno, na nĩ tũkenetio nĩ tondũ wa kĩrĩro kĩrĩa maraiguire through mũthuri ũyũ, tondũ nĩwe twaheire ikaya rĩa Angelina, na nĩwe ũrahotire gũthiĩ gũcaria aya angĩ, na maranyitanĩra na marahota gũka nĩgetha mahote kũrũgama na Angelina, na macoka Ngai amateithia mongerera mauga nĩ mende families ingĩ 10 nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na kũrũgama nao, na macoka matuongerera matwĩra ciana cia ndigwa nĩ mena cukuru ya ciana cia ndigwa, koguo nĩ tũgũkorwo rĩu tũgĩcaria ciana cia ndigwa 2 kana 3 iria cigũkorwo nĩgetha nao makorwo makĩrũgama nao, na no tũgũcokeria Ngai ngatho. Tũngĩhoya thirikari korwo no ĩtũrorere ũhoro ũcio wa meciria, tondũ ũcio nĩguo mũrimũ ũrĩa mũnene mũno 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 mũno, ũcio nĩguo ũtigarĩte ũrĩa mũnene, tondũ rĩu tũngĩrora ũhoro wa irio nĩ irathi cigĩũkaga o andũ a wendi mwega ũrĩa marathi magĩũkaga, no twende andũ acio a councillor, andũ acio a CSV marorwo, tondũ nao marĩona makaya menamo, mahote gũkinyĩra mũndũ ũmwe kwa ũmwe, moke moe list gũkũ kwa ACC, mathiĩ kwa mũndũ o kwa mũndũ o kwa mũndũ o kwa mũndũ. Nĩ tondũ wa kwĩrĩgĩra Mwathani na kuona andũ aya mokĩte kuona andũ arĩa mangĩathumbũra rũciũ, tondũ niĩ no niĩ magiaga, niĩ moragia atĩrĩrĩ, nĩ atĩa kũrathiĩ ũngĩakararĩra, ona ndanateithia andũ aingĩ mũno, ũngĩakararĩra agoka akanjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ na mũtu, ona mũhunjia ndarĩ mũtu onake, nake no gũturago kanyamũ karĩa nako kanini rĩ akamwĩra ke, Ngai nĩ egũtema njĩra. Rĩu nĩ ũndũ woguo Face of Kenya meka rĩ, ona niĩ nĩ manjaũra mũrigo mũnene mũno, ũguo no ngaigua ngĩkena, tondũ he maũndũ meka, maũndũ marĩa naniĩ ngũthiĩ kũhurũka, ngĩcoka gũcarĩria andũ acio maũndũ marĩa mangĩ megwĩkĩkana. Andũ nĩ marwarire meciria, tondũ warĩ neighbor harĩa ndaikaraga, nyũmba yaku ĩgĩthiĩ na andũ aku othe magĩthiĩ, na niĩ ngĩtigwo. Ũguo nĩ njikara ngeciria ng'ania rĩ, ng'ania ndakuire gĩkuũ gĩa kawaida. Maũndũ marĩa onire rĩ ti ma kawaida, rĩu tũtironana, tũtiraheana cumbĩ, rĩu eciria ũhoro ũcio na arĩa wahonokeire rĩ, na ũrĩa ũhana rĩ, onawe ũkona maica maku ta makinyĩte mũthia. Ũguo ũkona we ndũrĩ onawe handũ harĩa ũrĩ. Rĩu na nokĩo tũroria atĩrĩrĩ, andũ aya korwo mona mũndũ wa kũmateithia wega, matuĩke busy, mũndũ nĩ araruta kawĩra gake busy, mũndũ ũcio ndangĩciria mũno maũndũ marĩa, nĩ ekũriganĩrwo na ihenya. No rĩu tondũ ndarĩ busy rĩ, aikarĩte harĩa ũguo rĩ, no nginya akaririkana, twarĩ na Kamau, twarĩ na Njoroge, rĩu Njoroge ndiramuona. No kuoneke andũ a wendi mwega mangĩmũingĩra kabiacara ahote gũkorwo akiuma na nja, no akorwo e mwega tondũ hakiri ciake no cihote gũkorwo cigĩcoka na ihenya mũno. Tondũ twĩna thĩna nginya wa nyũmba yake ĩrĩa araikara, tondũ kanyũmba karĩa twamũkomboreire nĩ kanini mũno na maraikara na kamwanake gake na ona nĩ karahingĩtwo. Ndĩraria nake atĩ amũhingũrĩre mũthenya wa ira. Rĩu korwo no hakorwo na wabadhiri mangĩyumĩria mahote kũmũrĩhĩra nginya nyũmba na mamũigĩre kabiacara, onani no hũthĩrwo nĩ ũtũro, tondũ rĩu no hote nani gũkĩra na nyume thiĩ mawĩra-inĩ makwa, no rĩu ndihota gũthiĩ ndĩmũtige ahana ũguo. Rĩu my sister ariganĩte ta ariganĩra rĩ,
no weciria no hakorwo hihi hena andu angi mariganĩire o toguo nake arariganĩrĩkĩte. Rĩngĩ hena mũndũ wĩraikara na andũ tondu rĩngĩ mabũriko macio moka nĩ kũrĩ andũ moire andũ ao rĩngĩ magĩthiĩ nao kũndũ kũraihu, rĩngĩ matirĩ gũkũ Maĩ Mahiũ, no rĩngĩ nĩ mariganĩire o toguo my sister ekĩte atĩa, o toguo my sister. Rĩngĩ kwĩna andũ aingĩ maragerera mathĩna maingĩ ta maya sister yakwa aragerera ngĩciria. Deputy President aririkane maũndũ marĩa erĩire andũ gũkũ mwena wa Maĩ Mahiũ. Nĩ matigire merĩra andũ no makamarĩhĩra nyũmba, nĩ makamaigĩra mawĩra, nĩ makamagũrĩra mĩgũnda, makiuga nĩ mekũrora andũ othe arĩa marĩ akombori na arĩa marĩ na maburoti mao. Rĩu korwo no maririkane mambe marute andũ nyũmba. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩna bata mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aikarĩte nyũmba, ona ũngĩkorwo wĩna irio icio na ndũrĩ na mbeca cia kũrĩha nyũmba, nĩ ũgũkorwo bado hakiri ciaku nĩ cigũkorwo ũgĩciria maũndũ maingĩ na no ũrware. Korwo no mambe marute andũ nyũmba mamaigĩre mawĩra, macoke mamahe mĩgũnda ũguo maugire nĩ mekũmahe mĩgũnda na mamakĩre. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩteithia andũ mũno. Njĩtagwo Ngũgĩ wa Wainaina na niĩ nĩ program director wa Face of Kenya, na tũkĩte gũkũ ũmũthĩ Maĩ Mahiũ nĩgetha gũka kũrora family iria cia affectirwo nĩ mũkasa ũrĩa wekĩkire gũkũ Maĩ Mahiũ wa maĩ. Na nĩ tũĩ wega atĩ mwaka ũyũ mbura nĩ yaurire nene na ĩkĩ affect maeneo maingĩ mũno bũrũri-inĩ, na ithuĩ twĩ ta Face of Kenya wĩra witũ ũkoragwo nĩ wa gũteithia ciana iria ireka kothi cia TVETs. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa witũ mũnene. No rĩrĩa kwagĩire mũkasa wa maĩ, nĩ twatengire kiti mbeca nyinyi nĩ ũndũ wa gũteithia family iria cia affectirwo, biacara ciao igĩthũka, mĩciĩ yao ĩgĩthũka na makĩremwo nginya nĩ kwĩhota, na twekire ũguo kũrĩa Kiambu. No kũhĩtũkĩra andũ arĩa supporters arĩa tũnyitanagĩra nao, nĩ twagĩire na gakiti kangĩ kanini gatigarire, na nĩkĩo twaugire rĩu nĩ tũgũka gũkũ Maĩ Mahiũ o ta ũrĩa mũĩ gũkũ nĩkuo kwarĩ na mũkasa ũrĩa mũnene mũno wa maĩ. Nĩ twaugire nĩ tũgũka gũkũ, na wakerĩ kĩndũ kĩrĩa kĩnini twĩ nakĩo tũmahe nĩgetha mahote gũkinyia rũciũ na mahote kwĩhota. No kwĩna family nyingĩ mũno kũringana na record ĩrĩa tuona gũkũ, kwĩna mĩciĩ zaidi ya 50 ya andũ arĩa ma affectirwo na nĩ marabatara ũteithio. Wa mbere nĩ marabatara ũteithio wa irio, kerĩ nĩ marabatara ũteithio wa gũcokio mĩciĩ, kwĩna angĩ marabatara kũrĩhĩrwo nyũmba, na nĩkĩo tũroria, na kwĩna angĩ mena mathĩna ma meciria. Hau njarie mũno tondũ andũ arĩa ma affectirwo nĩ mũkasa ũyũ nĩ marakorwo makĩhinyĩrĩrĩka mũno tondũ matirĩ na mawĩra na magakorwo mena mĩrimũ ya meciria. Koguo nĩ tũroria ahicani aitũ arĩa tũnyitanagĩra nao na thirikari ya bũrũri ũyũ matikariganĩrwo gũkũ Maĩ Mahiũ, na tũririkane to gũkũ Maĩ Mahiũ, bũrũri mũgima nĩ kũrĩ andũ angĩ mariganĩire. Koguo thirikari na Face of Kenya na arĩa manyitanagĩra na Face of Kenya tũgerie harĩa mũndũ angĩhota, kĩrĩa ũngĩhota gũtigia ũke nĩgetha ũnyitanĩre na family ici na mahote kuendelea na maisha mao ũrĩa marĩ hau kabere. Kwa majina naitwa Jane Wanjiku Ng'ang'a. Andũ aitũ a bũrũri nĩ ngũmũhoya mũthenya wa ũmũthĩ tũtige kũrora ũkabira kana tũrore kĩ. Nĩ ngwenda tũungane ithuothe nĩ ũndũ wa gũteithia andũ arĩa maragerera mathĩna maingĩ, kũrĩ andũ makuĩrĩirwo nĩ ciana ciao, mũndũ agakuĩrwo agatigwo arĩ o wika thĩinĩ wa mũciĩ, ona arora akarigwo nĩ ũrĩa angĩka. Nĩ ngĩhoya tondũ nĩ mũrĩ arathime, arĩa arathime tigai gũkomerera, ũkĩrai tondũ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ, tũngĩnyitana maũndũ marĩa mekuo no mahote kwagĩra na family icio icoke kuona nĩ tũmanyitĩrĩire na tũtiriganĩirwo nĩo. Twĩ Face of Kenya nĩ tũratarajia gũthiĩ the whole of Kenya tũgĩteithagia arĩa the less fortunate. Mahoya maitũ nĩ mũndũ wothe aikare akĩonaga ta atariganĩire, na Ngai nĩ aroraga mũndũ wothe ũrateithia na akarũgama na mũndũ ũrĩa ũtarehota. Koguo no hoe ona Face of Kenya supporters in Bristol, UK, mũthiĩ na mbere na gũcanga na mũmenye gũkũ Kenya maũndũ nĩ maritũ. Koguo tũnyitane ithuothe nginya na atongoria aitũ, mũtikariganĩrwo nĩ harĩa andũ aya mararĩ
nĩ matuĩkĩte a kũnyarirĩka nĩ ũndũ wa kwaga mĩciĩ, kwaga irio, ciana ciao itirathoma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na ciana hĩndĩ ciothe ikoragwo